Ngai nĩ atũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga ithuĩ ta rĩu tũrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ indo ciothe iraroragio na kũ. Akĩarĩria mũingĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mũthenya wa ira mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gavana wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga aye gũkorwo ndaronete ũritũ wa mĩario yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ to ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ na nĩakomaga kayore githĩ tiwe ũcio na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno nĩakũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge. Mĩario ĩno ĩrĩ na ngũrani nene na ĩrĩa arĩtie rĩrĩa Raila ahurũkire, rĩrĩa ahakire ũtungata wa Raila gũkũ bũrũri-inĩ maguta maingĩ. Our hearts are profoundly heavy as we bid goodbye to the doyen of Kenyan politics, a man whose life's work undeniably shaped the course of our nation's history. No rĩrĩa mĩario ya ira ĩrambĩrĩirie gũtamba nenda-inĩ, Kenya ikĩro citiganĩte nĩ maramwerekeire na ũritũ mũnene. Rĩu tondũ Prime Minister witũ nĩ aratũtigire, ũrĩa ndĩroigire nĩ atĩ no nginya gũcokwo gĩtama kĩarĩrwo o rĩngĩ nĩgetha gũkĩrorwo ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Ndeto icio nĩ iragarũrirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra. We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable. Na thutha wa gũtindĩkwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, Kahiga ndauma na wĩki o tiga kwĩyumĩria na gũcũnga mũhera. Na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio njuge pole. Hamwe na ũguo, Kahiga nĩanĩrĩire kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, gĩturwa kĩrĩa arakoretwo athurwo ciumia igĩrĩ hetũku, ona gũtuĩka ona kanjũ ya magavana nĩ ĩtirie gĩikaro kĩa hinahi kwarĩria mĩario ĩno ya Kahiga na ndagĩka nini thutha wa Kahiga kwĩyeheria, nayo kanjũ ĩno yanĩrĩra atĩ nĩ gũkinyanĩirie itua rĩa kũmweheria gĩturwa-inĩ kĩu. Na nĩ ũndũ wa ũguo, na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe, ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta Mutahi wa Kahiga, ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa kwambĩrĩria rĩu, nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana. The council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Kahiga aratuhũka mĩario ĩrambũrũra ũrugarĩ mũingĩ-inĩ, amu mĩeri ĩnana mĩthiru nĩerĩgĩte kũrekereria mĩario yonekanire kũnyararithia rũrĩrĩ rwa ũkabi. Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurarĩ. Na kũhoreria ndeto ĩno, Kahiga atabanirie gĩikaro kĩa mwanya na rũrĩrĩ rwa ũkabi kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩkĩrĩte ũũ nĩgetha ngorwo ngĩonania atĩ niĩ ndithũire ona ndirĩ na kwĩira ũhoro ũyũ. Kahiga arĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ũtungata arĩ ta gavana, na mĩario yake ĩronekana ta ĩngĩmũgacĩria ikereka rĩake rĩa wathani na hihi kũmũtiga hatĩka-inĩ ya gũtherema ũteti-inĩ wa gĩbũrũri thutha wa 2027, na kana hihi Kahiga nĩeharĩirie kũrĩha thogora wa rũrĩmĩ rwake nĩ ũndũ wa gweterera kuona ũrĩa ndeto ĩno ĩkwĩgarũrania. Prime Minister Raila Odinga continue resting. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.